Gĩko kĩa mũndũ ũmwe kuoha thabarĩ arĩ na ndariri cia homa ya COVID-19 nĩkĩo gĩtuthũrĩte hahũ na wagagu wa gũtherema kwa homa ĩno kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩu thirikari ya kaunti ĩno ĩgĩkora ihenya-inĩ rĩa gwethana na andũ 21 na arĩa marĩkagĩrĩria thabarĩ yao kaunti-inĩ ĩno. Nĩ kũhĩtũkĩra hahũ ĩno rĩu mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari nene gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya arutĩire mũkana andũ aya 21 makorwo makĩneana thibitarĩ-inĩ kwa ũguo thirikari ĩkorwo ĩkĩhĩtana nao. Let me tell you, hata ukijificha wapi tutakutoa. Ukijileta hakuna shida, utaenda uangaliwe, upelekwe mahali mzuri, kama wewe ni mgonjwa utibi. Lakini tukikutoa huko, haki ya Mungu utakanyaga kotini. Na utajificha, lazima tutakupata. Wewe utakuwa ni mtu uko na nia mbaya, you are a malicious person, uko na infectious disease na unajificha. Hatuwezi wacha wewe. Kũringana na Natembeya nĩ marĩkĩtie kwĩgwatĩra marĩtwa na namba cia thimũ cia andũ arĩa othe marĩ mbathi-inĩ ĩno. And we are going to activate our teams on the ground, the tracking, the tracing teams, waanze kutafuta hawa watu. You can imagine 21 people are out there. Wanajua kwamba walitembea na yule msichana yule, wanajua yeye amepatikana positive, but they have not come out. We are giving them 12 hours. Natembeya ekwaragia hingo ya kũrugũria mũtambo wa ũkinyanĩria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley na ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩrwo nĩ county commissioner othe 14 gĩtarũ-inĩ gĩkĩ harĩ gũkinyanĩria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ haro ya kũhĩtana na homa ya COVID-19. Tuko pamoja, tunafanya kazi pamoja, na pia timu yetu ya intelligence ndio tunatumia sana sana kwenda ku identify wale travelers ama wale watu ambao wamekuwa in contact na travelers, wanatupatia information, then now these teams move in. Agĩtĩtĩrithia mĩario ya minista wa ũgima wa mũingĩ Mutahi Kagwe, Natembeya nĩ orĩtie mũingĩ gwĩthema thabarĩ itarĩ na kĩguni, akiuga nĩ ũgwati harĩ ũtambia wa homa ĩno. Mũirĩtu ũyũ akorirwo akĩoha thabarĩ nginyagia kaunti ya Nakuru kuma Mombatha kiumia kĩhĩtũku, na thutha ũcio gũcoka kwanĩrĩrwo arĩ ũmwe gatagatĩ ka andũ erĩ arĩa marĩ na homa ya COVID-19 kaunti-inĩ ya Nakuru. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.